Twaranite ikinya gwa ikinya tugithie na mbere na kunyitanira nawe rucine na nĩ ngatho tondu ndututigaga tutwaranaga ikinya gwa ikinya. Muthenya wa umuthi toria ngukwirite tugukorwo tukiingira kuria mwena wa kaunti ya Kiambu kurora uria maundu maikarite na rucine rwega ndina Waiganjo Livingstone wa Kibea MCA kuria Kahawa Sukari. Karibu sana my brother. Thank you muno Njogu. Ruiru sub county. Ruiru sub county. Wakirwo atia? Utina uru Ruiru. Na Kiambu at large. Ndiri na uru despite maundu maria maragithi na mbere. Right. No county nĩ njega no tũmĩnyitĩrĩire na no ĩgũthiĩ na mbere wega. Right. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Solomon Kinuthia wa Wambui kuma kũrĩa wadi ya Ndenderu nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Kũrĩa Kahawa Sukari mwatũkĩria na kĩ? Kũrĩa Kahawa Sukari no wega mũtheri tũtirĩ na ũru na andũ no makenete tondũ no tũrageria harĩa tũkũhota. Na ona matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa Kiambu no marathi na mbere. Tiga nĩ siasa ikĩrĩ nyingĩ mũno na icio ni kawaida tondu nacio nyumba cia siasa ti makanitha koguo no turathi na mbere na kunyitirira na Sukari gutire na uru na andu a Sukari no wega na ni ndamageithia rucine ruo mothe. Right. Thengia tokorwo tungirora ndeto ino ya Kiambu ndiraga magatheti-ini Kiambu ni irariririo muno na Kiambu mwihoko wa aikari a Kiambu riria thirikari ya gavana waitu tayambiriirie wari munene makiria na andu ni maugaga ti theru kuna Kiambu itu ni guthii na mbere magiuka mari United for Kiambu magiuka hamwe nigetha matwarithie Kiambu. Niki kiarehire thina uhoro-ini wigie ati riu Kiambu i magatheti-ini ti uhoro wigie ati andu no moke benchmarking kurora uria maundu marekeka. Benchmarking iria ngiko Kiambu ni mbitikana bara. Kajuga mbere Njogu njuge ni ndari umwe waria meka campaign hindi yo United for Kiambu na njuge ritaron ni kwari hihi andu amwe matari genuine thiini wa United for Kiambu hindi atweka campaigns na ni ruhoro wa ruo muno ati ihinda-ini ta riri handu ha wira ukorwo ukirutwo Kiambu ni mbitikana ngui iria muraigwa magatheti-ini kana iria rakora magatheti-ini no ninge no njuge atiriri he mwihoko munene muno tondu ni gucenjagio kuringana na uria maundu marathi na njuge Kiambu ni ma ni gukoretwo na siasa itari njega ona hanini ni mukuririkana ni twathuranire na twari na United for Kiambu iria yari na Nyoro as a deputy governor atongoretio ni Waititu no njuge gatagati ga cieri hari umwe utari genuine na ndikuigua thoni ngiuga atiriri governor Waititu ndari genuine in all this arrangement iria yari ya United for Kiambu tondu immediately twathurana kana ithuĩ twathurwo ni tuonire njatukano iria hihi agreement iria yariho iria ithuĩ tuoe hari umwe wa miurire na governor Waititu niwe oreire agreement iriku agreement iyo na tukimenya na thina wanjirie hau tondu riria unity iyo yathirire hau noho nayo county yatukanire na siasa igithie tofauti ikigayukania nginya bunge na nikio na mathina maya mothe mekuo no ndu wa gukihe andu mwihoko ni atiriri ni ati ni turarikirie kumenya kiria kirathinia Kiambu na ni tuguthondeka no niki giatuma inyuĩ miaka iri mwahorera mwathi hamwe orire wa governor Waititu akinya igoti-ini niguo nao MCAs maje kuiguika gwikaga atiriri Njogu ona micii ungiona hena gathina mundu ndariaktaga rimwe no wambaga guthondeka na no ngindo tokinya tungiaumirire ati tuge ni guthukire muno hari internal arrangement kana turageragia guthondeka muno kinyumba tuone kana uhoro uyu ni gwika atia ni ukwagira kana wira ni ukurutika no ni harakinyire handu wira urarega kurutika ona governor Waititu guthii igoti-ini ri no ithuĩ twatumire athii igoti-ini tukipure oversight role itu ta assembly koguo ni ukuririkana Waititu guthii igoti-ini atwarirwo ni MCAs ni undu wa ungumania uria urari thiini wa county koguo ti gukira turakirite ni kurora turonaga tukirora tuone kana maundu ni meguthie na mbere wega no ni harakinyire handu turona gutiri undu ungithi na mbere Waititu thiini wa county no ya Kiambu nikironire agithi igoti-ini na nikirona kwena no uge miaka iri iria already tukinyitie thaa ici ni waste kuri muikari wa Kiambu kana kwi tu maundu tungirwo twikikite kwi maundu maingi muno Njogu mekikite thiini wa Kiambu right now ona ngithie thiini wa matura ma Kiambu kwi mawira maingi muno marathi na mbere maria magirirwo ni gukorwo magithi na mbere no thiini wa mawira mau marathi na mbere ri no gukorwo hihi gutire na mutaratara mwega na njuge governor Waititu ti muru
kiria kiuru ni mikire yake ya maundu hihi akaga mitaratara ya gwika maundu tondu thirikari yothe ni ri mitaratara ya gwika maundu na ni ri mawatho akaga sense ya kurumirira mawatho maria magirirwo ni gukurumirwo thiini wa county ni undu wa undu umwe kana maundu meri no ngikaga ku plan ona thiko yaku ungiaga ku plan rucini thiko yo ndikurika wega koguo governor waitu ni agite kindu gitagwo planning agacoka kindu kingi kiho gitari kiega ni advisors ungikorwo na advisor muru riu onawe maundu maku matingithi wega ni tuge advisors ake ni makoretwo makiplay role nene muno ya downfall yake ni ya chief advertisers political economic advisors both economic and political advisors tondu ni amesete both in his political career at the same time na economy ya Kiambu ni arari na andu individual aria marari advisors yacio kana no andu kuma papa na pale ni kuri post icio post icio ni ciagiriirwo ni gukorwo kuo no ungerora kuringana na uria iraheanagwo ciheanagwo kuringana na urata ti kuringana na professionalism muno makiria Waititu ni arata na aria hihi marakorwo makimu support politically na riu utarorete profession ya mundu kana background ya mundu ri hihi no we mundu utaraguteithia mundu wa gukwira uria urenda kuigua political kana economic advisor ti mundu wa gukwira uria uraigu urenda kuigua ni mundu wa gukwira uria kuri on the ground kana ni ukurakara kandu ukurakara no riu advisors ya Waititu ni makoretwo makimwira uria arenda kuigua na nikio urona hihi njire we kinyite hari kinyite now Governor Waititu etereire muthenya ni Friday December 20 etereire muthenya umuthi ni tariki cigana kwi maundu meri umuthi ni tariki 18 umuthi ni tariki 18 rucio ni 19 Thursday Friday ndienda kwamba kuguthuka hau hangi Kenya bethie 20th igoti ringi hitukia kana reke twambe tugitige 20th twambe twambiriria ha mwena mubango wa kuhagura governor grounds iria muroiga nacio na ni makinya mariku murakinyukia gutigirira ati mwena grounds njiganu na numbers wabere governor office wabere jogugure grounds iria twina cio na ni excess in fact ona itingiiganira maratathi maya ucoke umenye hari grounds ingi cia magoti-ini iria tutangiaririria thiini wa bunge ya assembly muthenya wa rucio tondu maundu me magoti-ini matiaragiririo koguo no umenye grounds ciake cia magoti-ini na ground iria twina cio na nyingi ciothe most of them ni mismanagement ya resources cia Kiambu kana kwaga kurumirira mawatho maria magirirwo ni kurumirirwo thiini wa thirikari-ini ya Kiambu there are many grounds ona tungiaja guciga haha tugwete tigana na cia igoti iria ingi murahuthira na iriku wa mbere ri ni gukoretwo resources cia Kiambu ta migunda is ni kindu emotive kana ni kindu kihutagia andu on the ground wakorwo kwina migunda ya thirikari nega transferirwo individuals kana ega transferwo illegally ingigathi moko-ini ma mundu ingigathi ginya moko-ini make as a person na mwena wira piu tari ingigweta kamwe njogure ka individual hari mugunda urari wa mutumia haha Thika mutumia ucio na mugunda ucio ni wairwo ni governor na akiu transfer agitwara kuri family mundu wa family yake there is evidence na ni undu urari ginya media-ini wothe no cio ngugo guo tondu ni uria uikaine na andu othe ni moi ni kwi migunda ya Delmonte ya muingi migunda yo hari transaction ciari ho itari theru oro na hanini koguo nayo no imwe ya grounds iria tugukorwo twina cio tondu twina evidence ya transaction iria ciari kwi mutaratara utarumirirwo wega mismanagement cia resources ya county ni nyingi muno tondu okorwo ni kindu ta procurement procurement is an independent body there is a whole department ya procurement exactly no riu kona hena interferences nyingi muno na wana interfere na procurement department ya institution o yothe hau niho thina wanjagiria hau niho thina wanjagiria koguo kurumirira mitaratara na mawatho ma county iyo niyo koretwo a main problem tondu yo tacaka kundu guothe riu twanjia hau ri ni tugwithi grounds-ini ciothe tondu procurement kuu ni kuhoro wothe uri njogu mukinyukitie ha ndeto ino ya impeachment muthiete ginya tuthiete wega muno tondu no kinya tungirarumirire mawatho ni ukumenya tirika ria mbere county assembly kugeria kuhagura governor ni tukoretwo no ndu tocio kundu gugwitwo Embu in the last session
nä kwarä ta å horo å cio kå ndå gå gwä two Murang'a County na nä gå thiaga handå hihi gwakinya Senate kana gwathio magoti-inä gå koneka assemblies citirarå mä rä ire må taratara å rä a wagä rä ire. Kiambu nä tå tä kä te a lot of time tondå nä tuge assembly ä rä a ä kuo ä na andå aingä må no må no athomu na andå maramenya mä taratara å rä a ä hana. Koguo rä nä tå rå mä rä ire standing orders na katiba å rä a yugä te må hagå rä rä-inä wa gavana na nä kä orona må thenya wa må thä nä må thenya wa må ico twä na kä ndå gä tagwo public participation. Public participation kå rä mwä roreri nä atä rä rä ithuä athure to ithuä twathurire må ndå gwä two gavana nginya Wanjikå å rä a wä macinani nä athure må ndå gwä two gavana. Koguo rä tå tingä thi kå må hagå ra assembly tå ta consultete å å rä a wä kå rä a macinani tondå nake nä stakeholder. No må thä tå rä na andå makä rä te 2,000 maroka county assembly ya Kiambu gå ka kå rehe kä ndå gä tagwo memoranda yao wendekithia wao kana tå thiä na mbere kana å rä a marenda. Nä tå koretwo na lobby groups nyingä må no må no må no temwe ä tagwo kwa Kiambu. That's a lobby group. Right now twä na signature more than 210,000 petition mararehire thä-inä wa Kiambu makiuga tå teithũkie Kiambu kuma mä hahamä re-inä ä rä a ä kuo. Å cio nä wendekithia wa Wanjikå na acio no matå thurire kå rä a macina. Koguo rä å må thä ä yo ärarä lobby group ä kä rehe wendi wao no å må thä nä official nä guo tå reta Wanjikå tå må ria atä rä rä nä twathuranire nä twathurire thirikari ä no ä kuo nä tuonete 1 2 3 ta oversight body må kwenda twä ke atä a å rä a megå twä ra rä å guo nä guo tå ge å guo nä guo tå geka. Koguo å guo nä guo kå rä å må thä na public participation njuge nä constitutional. Kä rä a gä atå mire wone gavana wa Embu Martin Wambora akä rutwo agacoka tondå gå tiarä na kä ndå gä tagwo fair hearing ä rä a thä-inä wa standing orders 96 thä-inä wa standing orders citå cia assembly. Koguo nä tå rå mä rä ire må taratara step by step nginya må ico na ndä na ma process ĩyo nä gathiä na mbere wega. Wa må ico hihi tå kä rä kia process ĩyo nä tå rä na counterparts aitå me thä-inä wa Senate tondå process ĩyo yathiĩ na mbere rå cio na ndä na ma nä gathiĩ na mbere. Report ĩyo itũ tũgakorwo nayo tũkamĩ forward gwĩ Senate. Senate nao nĩ gakorwo ĩkĩrora report ĩyo na rore procedure ĩrĩa tũrahũthĩrire nĩgetha nayo ĩ make decision. O process ĩrĩa tũrĩ nayo county assembly no yo nayo Senate ĩgakorwo nayo. Koguo rĩ nĩ twĩna mwĩhoko Senate nĩ ĩkarora ũrĩa kũhana nĩgetha ĩkorwo ĩgĩ-finalize process ĩyo na njĩra ya kĩwatho ũrĩa watho ugĩte. Aya, kahinda-inĩ gaka take tũmbe tũrore riboti cia kuma Kiambu cikarĩte atĩa. Cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kiambu matanya mau ma igũrũ ũmũthĩ ma gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Ferdinand Waititu na mũnini wake Dr. James Nyoro o nginyagia rĩrĩa MCAs magarũrire meciria mao makiuga atĩ mũtaratara ũrĩa wabatiĩ ndwarũmĩrĩirwo wa gũthondeka mendekithia macio. Purpose of this communication is to confirm that the said motions will be considered by Assembly next week as stated above in accordance with the Constitution, the relevant laws and the standing orders. Na ona gũtuĩka MCAs nĩ maugĩte no magũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ wona makuruhania anyiti itemi othe arĩ nĩ hamwe na kuoya woni wa mũingĩ ta ũrĩa watho ũtarĩirie. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgĩmaine na itua rĩrĩ rĩa MCAs gũcenjia meciria kuona arĩa makuruhanĩtio na Nyoro nĩ marerũmĩte kĩni na kuga atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ mahagũra Waititu. Twathondeka mũthenya ũrĩa ũgakorwo wĩ wa gatatũ rũcinĩ tene nĩguo thigũkũ ĩrĩa tũtũrĩte twĩrĩire andũ a Kiambu nĩguo tũkamahe, no nĩ tũiga nĩ tũkũmũhe ihinda amenyithio na atwarĩrwo wĩira ũrĩa wĩho na nyingĩ tũkuruhanirie Wanjikũ wa Kiambu nĩgetha nake atũhe mawoni make. Twamũkĩra no nginyagia rĩu tũcoke kwa Wanjikũ tũmũrie nĩgetha tũhingie watho wothe nĩgetha tũtikaneke ũrĩa gwekirwo kũrĩa Embu, Murang'a ona kũrĩa Kericho. Mũthenya wa ira gĩkundi kĩa MCAs matanyihĩire 32 a gũthukio ũndũ ũmwe na amwe arĩa mathurĩtwo nĩ marekinyĩtie wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee kũrĩa marathiĩte kũheo mũrũgamo wa kĩama wĩgiĩ mendekithia ma kũhagũra Waititu na Nyoro
na nĩ kũragĩire na ndũgamano. Amwe a MCAs makiuga atĩ mũcemanio ũcio ũretĩtwo MCAs arĩa makuruhanĩtio na Waititũ ũteti rĩu ũkĩonekana kuoya mũhari wa mbere ndeto-inĩ ĩno, na ũmũthĩ gũkĩrĩkana atĩ gĩkundi kĩa MCAs matinda mwena wa Naivasha kũrĩa matwarĩtwo nĩ Waititũ, na ũguo kũnyihia ithabu rĩa MCAs arĩa magũbataranagia kwarĩrĩria mendekithia maya. Nĩ ũru mũno mũjumbe mũgima wĩna mĩaka 18 tondũ gũkũ gũtuthuragwo mwana kũheo mbeca ndagoke mbunge. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno kũrario mũkawa ũkĩheo mbeca cia wũici tondũ mekũrĩa Naikuru Waititũ akĩmahe mbeca iria atũrĩte aiyĩte. Ti namba tũtarĩ, namba twĩna makĩria ma 80 na ti rĩciria kana ũhoti tũtarĩ, no nginya tũrũmĩrĩre ũrĩa watho ũrenda. Rĩendekithia rĩa kũhagũra Nyoro rĩatwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo nĩ MCA wa Wĩteithie Macharia Takĩ, narĩo rĩa kũhagũra Waititũ rĩgĩtwarwo nĩ MCA wa Ndenderu Solomon Kĩnuthia, na kũrũmĩrĩra mũcemanio wa ira kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Rĩendekithia rĩa kũhagũra Nyoro rĩrerĩkana nĩ rĩteanĩirio. Na tuona kiumia kĩmwe nĩ kĩigaine athome thitango ciake no ketetere gũkũ, na kiumia kĩu kĩmwe nĩ kĩigaine gũkuruhania mũingĩ na ũhoro ũyũ na matũhe mendekithia mao. Mbunge no rĩu nĩ ongereire mahinda ma gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 10. Nĩ ngatho mũno, ũyũ nĩguo mũtaratara ũrathiĩ na mbere, na rĩu kahinda nĩ gakara kĩanyitanĩre na Solomon Kĩnuthia wa Wambũi, ũhoro waku? Mwega mũno. Ndenderu kwĩrwo atĩ? Gũtirĩ ũru. No mũraũruta? No tũrauta. Ndona harĩ? Nĩ niĩ ndĩ hau. Nĩwe mover a motion? Nĩ niĩ mover a motion ũcio, na nĩ motion wĩna support ya makĩria ma andũ 70. Ko twĩna ũma mũiganu atĩ gwakinya mũthenya wa rũciũ nĩ ũkahĩtũka. Nĩ tũgũkoretwo twaranĩria na my brother ũhoro wĩgiĩ grounds. Grounds no tũcokere rĩngĩ tondũ we nĩwe mover a motion, maũndũ marĩa mũroiga maya na maya nĩmo maragiria governor akorwo na ũigĩrĩrĩku wa gũtuĩka wa gũtongoria Kiambu. Thengiũ mũno. Kũringana na ũrĩa katiba yugĩte thĩinĩ wa article 81, yugĩte itũmi nĩ ithano iria ingĩtũma tweherie governor gĩtĩ-inĩ, na governor Waititũ nĩ ahĩtĩtie itũmi ithatũ. Mahĩtia make nĩ makinyanĩirie ikĩro cia itũmi ithatũ. Ĩmwe nĩ kuna katiba na njĩra nene mũno ĩhana tarĩ ya rũtũrĩko. Kerĩ, aunĩte katiba atĩa? Nĩ akoretwo akiuna watho wa procurement, na ũngĩrora article 227 ya katiba nĩ yugĩte officer wothe wa mũingĩ nĩ responsible, ona angĩkorwo nĩ mũthite nĩ responsible personally na matua marĩa arĩtuaga kũringana na ũhoro wa procurement kana ũhoro wa kũmenyera indo cia mũingĩ, mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũgũra na kũdispose indo iria ciratũmĩrwo maobici ma mũingĩ. Na haha nĩ tuonete family yake ĩkĩregister kambuni na ikaruta biacara na ikarĩhwo biacara worth mirioni 100, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũraga biacara a nanja mararĩra nĩ gũtahwo, biacara ciao ikarũgama na magatahwo. Andũ ahũri a biacara ama ti ahũri a biacara arĩa broker atĩ tondũ baba kana mama nĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ ndambia kũhũra biacara thirikari-inĩ. Arĩa genuine mambĩtie biacara na roni. Nĩ tuonete agĩthiĩ to the extent ona ya kũhe kambuni yake mwenyewe ĩrĩa rogotaga takataka gũkũ Nairobi ĩtagwo Beans Management Services tender ya gũsupply beans cia World Bank, agacoka atarwo akarivers na marũa. Koguo ĩyo ĩna wĩra mũiganu, na under section ya kerĩ ya uni wa watho crimes under national laws kana wĩkinaĩ thĩinĩ wa mawatho ma bũrũri, nĩ tuonete kũrĩa Thĩka agĩtunya mũtumia wa ndigwa plot 2 cia mũgũnda, na ombudsman agatuĩria ũhoro ũcio na akamũhinyĩrĩria acokie plot icio 2 na agetĩkĩra nĩ atunyanĩte na akanengera mũtumia wake wa mbũri wa kerĩ plot icio. Okorwo nĩ section ya 3 ũhoro wa incompetence, nĩ tuonete maũndũ maingĩ matirathiĩ Kiambu. Okorwo nĩ bodies iria ciagĩrĩirwo gũbomwo cia gũteithia thĩinĩ wa ũhoro wa gũthondeka budget, social and economic forum gũtirĩ Kiambu, na nĩ requirement ya Public Finance Management Act.
Koguo kwĩna itũmi nyingĩ na rũciũ ũhoro watengemanio tukahota gũcira ũhoro ũcio na njĩra nene. For example, under ũhoro wa procurement nĩ aheanire tender cia birioni 2.1 na budget itũ ya mwaka ũcio icio birioni 2.1 nĩ bara cia rami ciaheanagĩrwo na ciaheirwo kambuni cia Chinese, no budget itũ yarĩ birioni 1. Koguo haha rĩ amba kũhithia mũndũ ũrĩa wacaina tender cio, mũruti wa wĩra wa thirikari, tondũ athiĩ over and above budget acoka a expose county no ithitangwo na thitango ya kuna contract, tondũ gũtirĩ intention ya gwaka bara icio, intention yarĩ ya kũrogota 10% ya 2.1 billion. Acoka MC ũrĩa mathire nake kũ launch bara icio amũhũrithia kwĩ Wanjikũ, tondũ bara ĩyo ndĩgakwo yuraga ĩkĩaga. Example ĩmwe nĩ ta Juja Farm, mheshimiwa nĩ wa mwena ũcio nĩoĩ bara ĩyo ya launchirwo na fanfare nene mũno na maũndũ manene, hema, rwĩmbo na kĩ, na ũmũthĩ andũ marenda kũraga MCA waku Kalimoni, ona marenda gũcina nyũmba yake, tondũ maroria bara wa launchire mwaka mũthiru na rĩu nĩ tũrakwama na ngari citũ igatua cuma. Koguo rĩu ũngĩrora itũmi icio ciothe no wone tũtiathurĩte mũndũ wa gũtungatĩra mũingĩ, twathurĩte mũndũ ũroka na nia ya kwĩguna we mwenyewe. Kwĩna list ya kambuni cia family yake kĩndũ ta kambuni 10 cikoretwo cikĩhũra biacara actively, imwe cigũkuruhanio na ciana ciake, imwe ikuruhanio na mũtumia. Na mwĩkĩte ũthuthuria mũkamenya pioni ciake? Fairo icio ndĩcihithĩte handũ tondũ ona niĩ no njũre na fairo ciũre no rũciũ nĩngatwara fairo icio mbunge iria mũthuthurĩtie na mũkona nĩ kambuni registered na family. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhithĩka bũrũri ũyũ, tondũ okorwo nĩ PIN number ya mũndũ ĩngĩ-trackwo nĩ ĩgũ-trackwo nginya akaunti-inĩ ciake na ĩ-trackwo nginya kwa registrar wa kambuni, na kambuni icio citia-registrĩtwo tiga kambuni ĩmwe ĩretwo Beans Management Services. Kambuni ici ingĩ ciothe ci-registrĩtwo twathurwo September 2017 kinya ũmũthĩ, na nĩ cihũrĩte biacara ĩna turnover ya makĩria ma mirioni 100 ĩrĩa tũhotete kuona ĩkĩrĩhwo, no kũrĩ andũ nao mena birioni ciao 4 kũu kaunti cikomete. Ahũri biacara yangi anini othe magomana, kwĩna birioni ciao 4 iria tũtarĩ na mũbango tũkarĩha atĩa, na tũtideclareaga mbeca icio ciĩ mathirĩ-inĩ. Mbeca icio nĩ auditor oka agacokanĩrĩria agatũria birioni 4 mũkarĩha andũ a kawaida atĩa. Koguo na ithuĩ tondũ andũ arĩa tũ-representaga nĩ a biacara na nĩtuonete magĩtahwo na angĩ nĩ marika maitũ nĩ andũ ethĩ, no tũkaigua ruo rwao na tũkenda gwĩka ũndũ, tondũ tũtingĩenda gũtuĩke rũgano rwitũ rũkĩandĩkwo hĩndĩ ĩrĩa tũkehera thĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ makanjũra kana MCAs nĩguo andũ matahirwo mũno na gũtirĩ ũndũ twekire, twakirĩte, to gũkira nĩ ta kuga nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ tũrakuruhanio na ũkorwo rũrathiĩ na mbere. Gũkĩrĩ gĩkundi kĩnini kĩmwe kĩratuĩka nĩ kĩrathiĩ Naikuru. Acio kũmũria ũhoro ũyũ wothe na kweheria governor, it's about the numbers. Nĩ numbers. Katiba Already mwĩna namba cigana? Katiba tũtarĩrie. Katiba yugĩte 2/3 kweheria governor tũkorwo na 2/3. Na nĩkĩo ũrona governor witũ ndarakoma. Na ndĩraiguĩra kĩeha mũno MCA amwe arĩa makoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Toguo mheshimiwa auga mwena wa Kalimoni nĩ kwa launchirwo project, na launch ĩyo yene yoire almost 3.8 million hema na irio iria ciarĩirwo na mĩbango ĩrĩa yabangirwo kũu, no gũtirĩ bara yanjirie. Ndio Mũcaina nĩ okĩte ground. Mũcaina no kinya angĩokire tondũ no kinya hangĩonekire hena mũthũngũ mwerũ, ona ndigwĩciria arĩ Mũcaina, niĩ ndonaga tarĩ nĩ mũndũ ũguo mwerũ wahanaga Mũcaina, no magĩkĩrwo nĩ Mũcaina. He barabara ĩngĩ ĩ kũndũ gwĩtagwo Gatong'ora, barabara ĩyo yakirwo na ĩgĩkĩrwo rami, na rĩu within 6 months barabara ĩyo ona tũngĩthiĩ ground gũtirĩ. Aheshimiwa acio erĩ mena thĩna mũingĩ mũno na nĩo mena ũru mũingĩ mũno na gavana Waititũ. No gavana Waititũ nĩ amethete mũno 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 mũno, na tũrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, andũ a Kalimoni na andũ a Gatong'ora tondũ nĩ moĩ bara icio ciothe. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũramenya MCAs arĩa makoragwo marũgamĩte na corruption, nĩ tũkamamenya wega tondũ tũreciria nyũmba cia mohoro ta igakorwo kuo. Arĩa makoretwo makĩhũrana na ungumania nao no tũkamamenya mũthenya ũcio. Koguo niĩ nĩ ndĩrahoya tũrũgame na MCA wa Gatong'ora ũrĩa wĩna ruo rũingĩ mũno, na tũrahope ndekwarĩrio ũtukũ, na tũrũgame na MCA wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kalimoni tondũ tũrahope ndekwarĩrio ũtukũ, na no marĩrio tondũ gavana nake no mũteti wa ũma wa tene. Already mwĩna MCAs aigana arĩa mwĩcua piũ nĩ aigana? Twĩna ũma atĩ MCA othe nĩ magĩrĩirwo gũ support motion ũyũ tondũ nĩ wa mana kĩhoto,
na MCO the moire kĩrĩkanĩro makĩhĩta kũgitĩra katiba na kũgitĩra ihoto cia mũingĩ makunywo nĩ thamiri yao. Motion nĩ wagĩrĩirwo gũsupportwo nĩ MCO the athure 92 no gũkĩrĩ amwe mabaidikaga na confusion na kĩrĩro kĩrĩa gĩ Kiambu na hiya acio no mende kwĩyeheria. No tũgĩtara namba citũ nĩ njega na twĩna makĩria ma MCA 70 no nacio angĩ maratigara tũkũhoya Ngai makunywo nĩ thamiri yao. Tondũ tũtireka nĩgetha twĩgune, tũreka nĩ ũndũ wa tũrũgame na kĩhoto kĩa andũ a Kiambu na mũno makĩria arĩa mararĩra biacara, mũno makĩria arĩa athĩni matarona ndawa thibitarĩ nĩgetha mone kĩhoto kĩrĩa gĩ kĩao. Tũtanaima ũhoro wa Karimoni nĩ wega kũgweta hatirĩ na intention ya gwaka bara ya Karimoni, tondũ ngĩthiĩ website-inĩ ya Kenya Urban Roads Authority bara ĩyo nĩ heanire under annuity program gwĩ kambuni ya Musaina yahetwo bara ĩyo. Koguo kĩrĩa kĩendagwo nĩ kũhana ta kwagĩa launch na kũgĩa contractor ũngĩ ũra-claim arĩhagwo mbia county, no mbeca icio ikagayanwo nĩ gĩkundi kĩa andũ either governor, contractor ũcio na hihi andũ angĩ arĩa makuruhanĩte na waki wa bara. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ bara ĩngĩkorwo na contractor ĩrĩ. Na bara nyingĩ ũgũkora nĩ cirakwo nĩ national government agencies na no tũciheanĩire mbeca ta county. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ya gũikia mũrica thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca cia Kiambu. Andũ amwe manyuage cũrũ hau ũguo kana butha na andũ arĩa angĩ no kũrĩra mararĩra. Tondũ hĩndĩ ya bara yatarĩrwo mirioni 200 na thirikari nĩ ĩrĩhĩte mirioni 200 me kĩndũ. Eventually bara ya Juja Karimoni nĩ ĩgwakwo no ndĩgwakwo nĩ county ya Kiambu, ĩgwakwo nĩ kura. To kura already nĩ ĩrehete contractor site ya kona na gĩkĩrwo public participation. Na bara ĩyo ũranyitithanio na ingĩ ciĩ gũkũ Gaciĩ, gwĩ bara ciĩ Ndenderu na gwĩ bara ciĩ kũrĩa Gĩthũngũri cirakwo nĩ kura. Na horo ũcio website-inĩ yao na nĩ tũgatĩmbũ rũciũ nĩgetha rĩu nake gavana witũ tokorwo nĩ agoka kwĩyarĩrĩria aige nĩkĩ gĩatũmaga agae mbeca cia mũingĩ gũtwara bara already heanĩirwo nĩ agency ya thirikari. Na kĩndũ kĩmwe twĩkaga every June twambia mwaka mwerũ wa thirikari, tuikaraga thĩ na agency ici ingĩ ciothe Kenha, Kura, Kera na Kanjũ tũka-harmonize programs itũ nĩgetha mũndũ ndagake bara heanĩirwo nĩ agency ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu harmony ĩyo yekĩrwo rĩ Waititũ acokire agĩciniki akĩrehe contract ya hema ya mirioni 4 na maũndũ manene na irio na ini, agĩcoka ningĩ akĩallocate mbeca citũ bara-inĩ ĩyo. So intention from the word go yarĩ kũiya mbeca cia mũingĩ. Na kaũndũ kau nĩ gekangĩtwo na bara ya Gĩthũngũri gũtuĩka nĩ ya rikapetirwo kuma Kiambu gũthiĩ Gĩthũngũri na mbeca Ũgereire Ting'ang'a? mirioni 160. Ndiathondeketwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho ya mbere. Rĩu kwĩ mbeca ingĩ ciumĩte atĩ cia kũrikapeti bara ĩyo na ikarĩhwo. Ona launch ĩyo Njogu ũraigua yarĩ kũrĩa Karimoni, aini matiarĩhirwo acio marĩ kuo matũraga hau wabici-inĩ makiuganga nĩ mendaga kũrĩhwo mbeca cigana. Na tuge atĩrĩrĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno na kaunti ya Kiambu ti atĩ nĩ revenue ĩtakorektaga. The county of Kiambu ĩkorektaga revenue nyingĩ mũno. No executive rungu rwa gavana Waititũ nĩ madistortire revenue collection systems cia gũcollect revenue in a way atĩ ũngĩrora kũndũ ta Juja, na Juja nĩ kũgomeirwo mũno, twĩna kware nyingĩ mũno cia thirikari. No mbeca iria ithiaga thĩinĩ wa kiti ya county na sta cia kware ithatũ na kware almost 60 ciĩ kũndũ kũu. No rĩu wathiĩ revenue collectors arĩa me kũu nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Na twageria kũnegena ta oversight body rĩu ĩyo ĩgakorwo ĩmbĩtĩka nene tondũ nĩ tũgeretie mũno. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũ subjectĩte contractors aitũ mena ruo rũingĩ mũno tondũ matirĩhagwo, matikoretwo makĩrĩhwo. Service providers arĩa matũheaga indo iria cia kũhũthĩra matikoretwo makĩrĩhwo. Rĩu ndĩrakwĩra Njogu ihinda rĩrĩ tũrĩ kũrĩ andũ amwe marĩ na auctioneers nĩ matahĩtwo contractors itũ magathira. Kũrĩ angĩ nginya makuĩte nĩ ũndũ wa depression. Mũndũ ũcio nĩ oire indo ciake agĩthiĩ agĩaka bara ya mirioni cigana ũna, KRA nĩ maramwetha, mathirĩ ma bengi nĩ maramwetha, nacio mbeca nĩ ciũkire nĩ tũricivire exchequer ya kũrĩha contract icio. No ciakinya thĩinĩ wa special kit account-inĩ ya county cikadaivatwo cikagerera kũndũ kũngĩ. Koguo rĩ nĩ tũkũrũgama na service providers tondũ nĩ harĩ ikinya handũ county ya Kiambu yage mũruti wĩra atĩ andũ metirwo wĩra county ya Kiambu makarega. Nĩ tũgeretie gwa kahinda kau ka mĩeri 4
niguo ndĩrenda kũmenya operations ikoretwo ihana atĩa kahinda-inĩ kau gavana areherete Nyoro wabici. Niĩ na ndingĩhota kuga tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa mahanĩkĩte nginya on the ground project ciarũgamĩte tondũ no njarie ũhoro nginya wa gwakwa niĩ Kahawa Sukari project tũrakaga yarũgamĩte na tondũ contractors arĩhagwo na certificates akinyia handũ akarĩhwo koguo nĩ mararutaga wĩra makinya handũ magakũrĩhwo makeherera project no rĩrĩa deputy governor aratakire over nĩ arahotire kũharmonize tondũ all the 12 sub counties nginya ngari itirakoragwo na maguta ngari cia kanjũ ukona nginya inspection cia mĩako inspection cia bara inspectors matirahota gũthiĩ macinani no rĩu right now gũtirĩ ngari ĩkomete in any of the sub counties nĩ ũronaga ngari nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũmwe ngari ya county nĩ yatũra mĩeri 6 ũgetana kwĩna mwaki nĩkũhĩire ũkerwo ngari ya kanjũ ndĩrĩ na maguta ina maĩ mũgongo no ndĩrĩ na maguta rĩu nona maũndũ ta mau but so far for the last 4 months niĩ no ngwĩre nĩ tuonete ũgarũrũku mũingĩ mũno tondũ he maũndũ merĩ thĩinĩ wa ũtongoria na gĩthomo Njogu nĩ very important gĩthomo ona mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩa wa thĩ mũno nginya kũhata mũndũ wĩna gĩthomo ndahana ũrĩa ũtarĩ na gĩthomo na haha nĩ ngwenda kuga atĩrĩ haha tũrĩ na andũ mĩthemba ĩrĩ tondũ nĩ wega kuga ũguo he mũndũ ũmwe ũtarĩ mũteti na tũmetaga na gĩthũngũ technocrats na Nyoro ti mũteti Nyoro nĩ mũruti wa wĩra koguo rĩ nake gavana Waititũ immediately twamũthura kana twathurwo we athire na mbere na ũteti we ndatigire ũteti nĩũthiaga wabici gwake ũgakora kũihũire andũ ũguo na ndirauga nĩ wega tondũ nĩ mũtongoria witũ wothe no kinya aheo kanya ga kũruta wĩra kanya ga coordinate county tondũ nĩwe CEO na kanya ka delegate ahe officers ake gavana Waititũ rĩ niwe head of department ciothe cia county ya Kiambu niwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene mũno niwe mũngania wa igoti ũrĩa mũnene mũno niwe mũhati ũrĩa mũnene mũno ona niwe ũroraga nginya cioro ũrĩa ira operate thĩinĩ wa sub county rĩu rĩ tũtingĩkorwo na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũ coordinate tũcoke tũkorwo niwe ũraruta wĩra mũndũ wa kũhata andũ acio othe magatuĩka irrelevant gũtirĩ wĩra marahota kũruta so that means maũndũ nĩ macenjetie gwa kahinda ka mĩeri ĩyo ĩna mũno maũndũ maingĩ mũno macenjetie nĩkĩo kĩratũmire tũkĩre tuge tũtingĩenda gũcoka harĩa tũrarĩ tũranyitana na tũrauga tũtingĩenda gũcoka harĩa tũrarĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na siasa cia Kiambu ciambeithire tondũ na siasa nĩ ihorerete hanini gũtirĩ siasa icio nyingĩ reke ndĩmũteithia nini twĩke public participation na njĩra ya kũhũra thimũ aikari a Kiambu icio nĩcio namba cia thimũ nyandĩkĩrai SMS ũhoro wĩgiĩ nĩ ũranyita mbaru bwana Governor Ferdinand Waititũ akorwo akĩhagũrwo mũtaratara ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ mũthenya wa mũthĩ nĩguo andũ maroka na mawoni mao public participation kwĩyaria na no twambĩrĩrio haha no kwĩyaria tũreyaria nĩ acio rũiga mena Ikuru nĩ gĩkundi kĩnini tũtiramenya tũtingĩhota kũgweta no nĩ tũkoya roll call rũciũ to ũrĩa wothe ũtagakorwo mbunge nĩ tũgakĩmenya mbunge yao ti athiĩ ono acoke oke nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ numbers cia kũigana nĩ kũgũrwo rĩu nĩgetha ahithwo na kũu nĩgetha kwage numbers cia kũigana no nĩ mageretie na njĩra nene mũno na nĩ marathiĩte Lake Bogoria maraga kũrĩizi namba njega maracoka rĩu Korobe nĩgetha makĩrĩizi namba njega macoke mathiĩ no nĩ tũkona rũciũ tondũ nĩ ndĩrehoka tũgakona live coverage tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno kaunti ya Kiambu nĩ kaunti iria nene mũno among the top 3 thĩinĩ wa bũrũri na ũndũ wothe ũkĩhappen kũu nĩ ũndũ wa interest na nĩ njũĩ nĩ mũgatũhe live coverage ngwenda o gũ-support ũhoro ũcio ũrarĩrĩrio ũgarũrũku mũnene Kiambu mĩeri ĩyo 3 tũkĩririkana kwarĩ na mahinda maritũ mũno tondũ nĩ kwagĩrĩ na dispute ya revenue kwa mĩeri ĩyo yothe narĩ tiga no mweri wa November twa operate na revenue ya national government twarĩha mĩcara tũgekĩra ndawa thibitarĩ na local revenue ya Kiambu na gũtirĩ hĩndĩ mũcara ũtarĩhirwo Kiambu thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩna na gũtirĩ hĩndĩ thibitarĩ ciagire ndawa kana ngari cia maguta ĩyo nĩ ũira mũiganu wa maũndũ marĩa tũngĩhota kũhingia tũngĩkorwo na ũma tũkĩmanage indo cia mũingĩ tondũ rĩu kũrun county mĩeri 3 ũtarĩ na national government support nĩ wĩra mũnene mũno na wa kwĩrahĩrwo tiga tũigue ngura Njogu Njoroge nĩ kwega mũno githĩga MC acio geithĩka one rĩu rĩ
Mwega ndakiona mwarĩrĩria cia Kiambu Yeah. tondũ nĩ maĩ Kiambu tũtirĩ harĩa tũrĩ. Ngakĩũria atĩrĩ mũthenya wa kerĩ mũthenya mũnene makaiga nĩ thigũkũ-rĩ, kwaga gũ-succeed gũgũthiĩ atĩa? Akĩhonia kĩngĩ kĩrĩkũ tiga kũhũthĩra Waititũ na mũndũ witũ deputy wake. Nĩ kĩrĩkũ nĩgetha mũingĩ wa Kiambu ũkĩrutĩrwo wĩra ta njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ Kiambu nĩ yarũgamie. Makĩgeria gũtũharakicĩra tondũ nĩwona nĩtũrarigwo handũ hathũku kana handũ ũngĩũria mũndũ ũrĩkũ. Nũ ũngĩũria kĩũria thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ tondũ nĩo makĩhokĩirwo ũndũ ũcio-rĩ. Makĩgeria kũharakica kaba tũkĩmenya nĩ atĩa gũthiĩ kana gũthiĩ atĩ Kiambu gĩthiĩ na mbere. Okay. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ mũnogoroga mũharakicie ũrĩa mũreka Kiambu ĩthiĩ na mbere. Sami. Kama ekwerwo atĩa? Ndagwaja gutina kama gutina kauru. Right. Gugu no thayo. Right. Akana muno geithĩrie mũtaarani mũcio. Na gĩtuko gĩa rera tine jugi atĩrĩrĩ. Nĩ gĩtuko kwaria ũhoro wa gavana ũyũ witũ rĩ. Nĩ njigua ndĩna wendi angĩuma wobici. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ Njogu wa Njoroge. Kamera rĩu akorwo gũtirĩ hĩndĩ andũtĩra aingĩra wobici-inĩ ndandũtĩra rĩ. Na maũndũ marĩa tũkĩmũthura atuĩrire rĩ. Arenda kũmahingia rĩ. No mĩario icio na angĩcokio gũtirĩ hĩndĩ angiuga atĩ egũthiĩ nĩegũtĩra wobici. Na nĩgetha atĩ nĩ njiguaga ambehete. Nĩ ũnakuo nĩ ũngĩo Njogu wa Njoroge. Thank you. Haya. Ngũrani ũrĩa kĩũria kĩa bata mũno. What next? Ĩkũngĩaga gũ-succeed rũciũ? Na rĩo igoti rĩmũcokie mũthenya wa Friday? Wa mbere twambe tuge mwario ũcio wario nĩ andũ aciarĩ. Ĩyo nĩyo thauti ya Kiambu. Ũcio nĩguo wendi wa andũ a Kiambu. Na tũmenye atĩrĩrĩ, hinya wa thirikari yothe wĩ moko-inĩ ma andũ. Tondũ thirikari nĩ andũ. Kana mũndũ gwĩtwo Waititũ nĩ ahagũke rũciũ, kana ndahagũke, Waititũ ndegũkorwo e gavana wa Kiambu. Whichever means we will use constitutional. Tondũ ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra nake mĩaka 2. Na Waititũ angĩthiĩ na mbere tondũ no ahũthĩre njĩra ciake ciothe, kaunti ya Kiambu ndĩngĩriũka. Ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩkua kana nĩ ĩgũthira biũ. Koguo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra tũkĩmenyaga ũguo. Kana nĩ ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ rĩngĩ. Kana nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũhũthĩra through the power of people. Tondũ andũ a Kiambu nĩo matũthurire. Koguo hinya wothe na nĩkĩo ũrona gwĩ kĩndũ gĩtagwo public participation. Njogu tũtingĩkorwo na petition ya andũ 210,000 thĩinĩ wa Rubik group ĩtagwo Okwa Kiambu magatũrehera thĩinĩ wa assembly. Tũtingĩkorwo na andũ more than 2,000 ũmũthĩ me thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu na tũtirona mũndũ ona ũmwe ũroka county assembly ya Kiambu kuga atĩrĩrĩ mũroria Waititũ kĩ. Ithuĩ tũtirĩ na maitho. Koguo we will use all constitutional means cia kũ make sure nĩ twa salvage Kiambu tondũ ithuĩ twĩhokeirwo Kiambu o ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Tondũ we have the power. Andũ a Kiambu mena power. Kana nĩ ithurano igũcokerwo, kana nĩ atĩa gũgwĩkwo, no kinya tũ salvage Kiambu, no kinya Kiambu ĩthiĩ na mbere, Waititũ atarĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya Kiambu. Woni waku nĩ ũrĩkũ gavana aroigire Waititũ angĩcokio na igoti Friday matingĩrutithania wĩra hamwe? Deputy Governor aragia na rĩrĩ. Mĩeri ĩno ĩna maũndũ marĩa tũhotete kũhingia rĩ, angĩkorwo no morĩre thĩ rĩ, ona kaha tũcoke gĩthurano. Tondũ akoretwo kuo kuma hĩndĩ ya gwathuranirwo September 2017 na rĩu akoretwo kuo mĩeri ĩno ĩna. Ngwĩciria arenda kuga angĩkorwo progress ĩrĩa tũmĩkĩte mĩeri ĩno ĩna no ĩ-reverse rĩ, gũtirĩ na value ya gũkorwo thirikari-inĩ ĩno. Ndigwĩciria araragia woni wake personal ũhoro wa kũruta wĩra na Waititũ. Arenda kuga harĩa Kiambu ĩngĩthiĩ ona andũ ũngĩenda gwĩtanio nayo kwa Waititũ no acoke. No njuge mahoya makwa na niĩ Ngai nĩ anjiguaga ndamũhoya. Nĩ atĩ Ngai aranjĩrire Waititũ gũcoka Kiambu nĩ ta ngĩrĩ gũtumia. Na agĩkorwo kuma aciarwo Njogu ndũrona ngĩrĩ ĩtumĩtie, ũmenye Waititũ ndagacoka Kiambu. Koguo ngura wathĩka akorwo na Sami wa Kamae makorwo na imani na wĩtĩkio atĩ Waititũ ndaroka. Ona korwo gĩikaro kĩa rũciũ no gĩtĩrio rĩ.
Friday ino eroka Waititu ni akagirio gucoka Kiambu. Januari 7 cira wake ni ukanjiriria igoti ria economic crimes no horo anti corruption. Na cira ucio wasainiirwo judge special na prosecutor special. Gwikinya mweri wa 2 ni uga conclude. Na mweri wena judgment ni kaheanwo. Koguo ndirona rumu ya Waititu gucoka Kiambu tondu wira uria wiho ni tight wa cira wake. Wira uria wiho wa motion na impeachment ni tight. Gutire judge na source imwe ya judgment taru ugithie gutua cira ona uko ni ta wa mutumia uracokio ungimenya andu aitura kuma raiga mutumia ucio ka ni wocuka na guku ni tukumuraga kana murume ni agurukire ndungicira mutumia ucio acoke niguo. So ndirenda kugatiriri source ya matua ma cira kana jurisprudence thiini wa magoti ri yuma gwi public opinion na riu andu a Kenya ni manogete ni ungumania na gutire igoti ringikara igoti competent na ria kihoto ruge mundu urekuirwo kuria mbia cia muingi acoke ofisi iyo uici ucio rekikire na to mweri wa 2 okoro gutire cira gwithira mweri wa 2 cira wa dismissal ni agacoka oko gutire uira ndiona niki gia bata muno gatagate ka December 20 na February 28 kia Waititu kurira acoke ofisi arenda guka nigetha aharasi aruti a wira aria me witnesses arenda guka nigetha athukie maratathi na kwahotekana kuri andu meguthikwo mukorobea-ini migunda nigetha cira uyu ure wa Januari nikio ararua muno acoke ofisi to ofisi niyo ina resources na ni ekuhota kungumania na guthika cira wake wa Januari ndaroka gucava andu aroka gwi preserve mwenye ta mundu na igoti ria appeal riria rina judge experience mena practice ya miaka 20 ringiikara riuge mundu urekuirwo kuiya acoke kuri araiyite akaruta wira riu no rikuri utigoti but aveni ciothe cia wiguano na ndukwaraniria ni thiru hari kwaraniria na kuiguana na gwika uria mwaraniria Njogu kindu gia bata muno ni kwaraniria na gwika uria mwaiguithania no haria tukinyite ngwiciria na ni ngugite mbere thiini wa miaranirio hari andu amwe matari genuine ukona ni mwaraniria no uria mwaraniria ndurahanika koguo miario yothe gakoro ya tuhu koguo ri nikio urona uhoro wa miaranirio ndungigia na matunda kwa kahinda gaka kiria gia bata ni tu focus ka turore county no ito ya Kiambu hari rorete tuhote gutongoria andu aitu matige gukorwo hihi kwina thina yo utongoria tondu utongoria wanarehe thina Njogu ona maundu mothe operations ciothe ni ciathira koguo ni ndirona kwaraniria ati Waititu na mundu gwitwo Nyoro kwaraniria maruta wira hamwe ni mageretie miaka iri nitukoretwo tukiaria ni makoretwo na arbitrators no umwe wao atari genuine where there is no will there is no way no hangikorwo hena will then there is a way no mwangikorwo atari na will then handu hau hatiguthi na mbere ingi thirikari ni asetire president uhoro wigi kwaririria hindi kwena proposal twaririe na Shabab no minister uria wari kuo hindi etagwo Saitoti akiuga thirikari ndiri ya negotiate na imaramari kuma hindi ya thiombirwo uyu ni mundu wikuirwo kuria indo cia muingi nena cira wigoti-ini na cira ni ukurika mweri wa 2 atangituika ni innocent na ndai na case ya kwanza ri mungikiarariria na mundu urekuirwo uhoro wa kuria indo cia muingi ate riu tha ici ri mundu urekuirwo maramari ri riu tutingiikara ithuĩ ta riu twi thirikari-ini twariririe na mundu urekuirwo maramari CCs aria tondu ndaiguite ndundu ya ministers ni ngayukanu ndeto ni yagirire CC wa mbere magiriru ni gukorwo me servant officers matiagiriru ni gukorwo mari ateti na CC moyaga instructions kuma gwi CEO wao the appointing authority uria ari we governor koguo haha ri ukona mati mena kaundu gatarathi wega to matiramenya the answerable to who no right now uria we in charge thiini wa Kiambu ni Ndagitari Nyoro koguo riu maroya instructions kuma kwi Ndagitari Nyoro tondu igoti ri very clear that the governor should not perform any duties in the county assembly as long as ndakirietwo ni igoti no riu ri gukirio political appointee aria ma appointagwo tondu hindi ya siasa ni amunengerire giki
nä amũteithirie harĩa nake akamateithia atia ũguo andũ acio a agency yao na acio nĩo matarahota nginya kũruta wĩra thĩinĩ wa county tondũ marĩ ona ũteti thĩinĩ wao nĩ matigire ti wĩra marutaga no ũteti gũ support koguo andũ acio rĩ nĩo twĩna thĩna nao na nĩ mathiĩte meherete nĩ wamenya he mu CC ũmwe tũrambire kweheria thĩinĩ wa wabici nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ duties ciake agacoka thĩinĩ wa siasa na kũrĩ o angĩ erĩ atatũ tũrongoreirie no hihi nĩ megũkorwo magĩgĩcenjia kũringana na ũrĩa kũhana nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ at this moment Ndagĩtarĩ James Nyoro ũcio nĩwe in charge wa Kiambu gĩkatiba tondũ guo nĩguo katiba yugĩte na igoti nĩ very clear ũrĩa rĩaugĩte atĩ Governor Waititu shall not have any duties as long as cira wake wĩ igoti-inĩ. Mũtaratara wa kũhagũra Nyoro ũrĩa warehagwo nĩ ũreherire mũtaratara ũcio rĩ warĩ mwonju kuga mũtaratara ũcio warĩ mwonju nĩ ũndũ wa rĩrĩ wecirĩirio nĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ tondũ ngĩarorire grounds cia kũhagũra Nyoro one of the ground yaugaga ndarĩ na meciria mega no ũcio warehete motion ni ũcio nĩ tũmwĩkũaga mũno tondũ tuonaga ta atarĩ meciria mega tondũ Njogu ndũngĩkorwo atĩ ũrathi gũkũ bara wĩhumbĩte matangari ũcoke tũcemanie ũnjĩre ndĩ mũgũrũki niĩ no ngũiguĩrĩire tha na ngũtware thibitarĩ motion to ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna attachment na medical report koguo rĩ nĩ tũtiganĩte na ũhoro ũcio no ũgũka tondũ wĩ thĩinĩ wa orders citũ cia assembly move wa motion ũcio nĩ arehire maratathi ma kũ withdraw motion ũcio no ndangĩ withdraw tondũ nĩ aũrehire thĩinĩ wa assembly so that is the property of the assembly na nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ithuĩ kũ discuss nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ nĩ ha examine kĩongo kĩa Nyoro akĩona ti kĩega tondũ nĩ augire ti kĩega no muoroto witũ nĩ ũmwe nĩgetha akĩaria ũguo nĩ tũgakorwo na mandagĩtarĩ magakorwo ngararĩ-inĩ nĩgetha mamũrore kuma hau nĩ tũkwaria na family nĩgetha ĩke atĩa ĩmenye ũrĩa kũmũteithia kĩmeciria mũmba thakira rũcinĩ ngwenda kwaria kaũndũ kanini tũkĩrĩkia na tũkũrora text iria twandĩkĩirwo na mawoni kuma Kiambu ngwenda kwaria kaũndũ kanini ũhoro wa motion ũcio wa kũhagũra deputy governor Nyoro mũno makĩria gũkonania na gĩtũmi gĩa gatatũ kĩu gĩa gwatuĩka ndarĩ kĩongo kĩega hĩndĩ ĩmwe Njogu na nĩ njũĩ wanaigua rũgano rũrũ rĩ hayati Jomo Kenyatta president wa mbere wa bũrũri ũyũ nĩ athire kũhingũra block njerũ haha Mathare ya gũtiritia andũ arĩa agũrũki rĩu tondũ andũ arĩa makĩrĩ kuo amwe nĩ arĩa arwaru rĩ akĩma address akĩmoria nĩ mũĩ njĩtagwo atĩa njĩtagwo Jomo Kenyatta president wa mbere wa bũrũri wa Kenya mũgũrũki ũmwe akĩrũgama akĩĩra Kenyatta ndũkamake nĩ ũkũhona ona niĩ ngũka gũkũ ndeyĩtaga Nyerere hĩndĩ ĩyo niĩ Taki akiuga Nyoro nĩ mũgũrũki ndĩraririkania rũgano rũu rwa Kenyatta na mũgũrũki ũcio wa Mathare tondũ Taki hĩndĩ ĩrĩa tũreterera oke defend motion wake rũciũ ehithĩte na Ikuru nĩ indo ararĩa na nĩwe waigire governor ũrĩa ũraakti nĩ mũgũrũki rĩu ũngĩrora scenario ĩno na ĩrĩa ya Mathare 1970s ngwĩciria Taki nĩwe wagĩrĩirwo kũrorwo mũtwe wake ĩyo nĩyo Kiambu nakĩo kwĩragwo Kiambu nĩ mbu reke tũrore SMS iria itũmĩtwo Wamaitha Judy aroiga nĩ kĩeha mũno kuona projects irũgamĩte nĩ ũndũ wa weyendi wa governor kũhahama ũthii wa nambere reke Waititu ahagũrwo kaba tũcoke gĩthurano nĩ Wamaitha Judy ũroiga ũguo Waithera Ru aroiga ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩgwa Kiambu none of the parties are joining wajinga ni sisi nĩguo aroiga ndagĩka ĩmwe uga ũhoro arĩria andũ a Kiambu thengio Njogu wa mbere ũrĩa ngwenda kwĩra andũ a Kiambu nĩ atĩ tũtitete mwĩhoko Kiambu nĩ itũ na no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra Kiambu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ salvage kuma moko-inĩ ma tũmemenyi na thuthi iria cikoretwo cikĩhahama koguo rĩ Kiambu nĩ gũkorwo ĩcokete thĩinĩ wa mũtaratara na nĩ tũrahoya Ngai mũno atĩ thirikari ĩno ĩrĩa kwa kahinda gake ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Dr. Nyoro tutige gwĩciria maũndũ ma ithuĩ enyewe tutige na haro cia governor na deputy governor turore uthii wa nambere turore ũhoro wa macani turore ũhoro wa kahũa turore ũhoro wa ndĩire na turore ũhoro wa biacara na mũno nginya arĩa maraturutĩra wĩra na service providers aitũ no ngwenda kũmwĩra kwĩna mwĩhoko tondũ kwĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ
Thank you. Thank you muno Njogu. Niĩ wakwa no kwĩra andũ aitũ makorwo na mwĩhoko mũnene mũno na ũrĩa wĩkĩkĩte mĩeri ĩno ĩna ĩkoretwo ho hĩndĩ ĩrĩa Waititu arĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti nĩ testament kana nĩ ũira mũiganu atĩ no tũhote kũhingia maũndũ manene tũngĩeheria kwĩyenda na tweherie ungumania thĩinĩ wa ũrori wa indo cia mũingĩ. Ngwenda gũtiga andũ aitũ na rũgano rwa thibitarĩ ya Tigoni. Thibitarĩ nĩ yarũgamĩte mĩaka mĩingĩ no mĩeri ĩno ĩna dispute ya contractor nĩ ĩrĩkĩte kwehera na akarĩhwo na nĩ kũrĩkia ararĩkia structure na January nĩ gekĩrwo furnishing tondũ mbia cia furnishing ciĩho na ĩkĩrwo equipment na block njerũ yambie gũtũmĩka. Ũcio nĩ wĩra ũgũkorwo rutĩkĩte na mĩeri 6 tweheretie wĩyendi na ũhami wa indo cia mũingĩ. Koguo makorwo na wĩtĩkio na wĩra wa tũraruta na matũhoere Ngai tondũ nĩ wĩra wa ũgwati na Ngai mbere maũndũ mothe megũthiĩ wega. Good. Eo nĩ ndeto kuma kũrĩa mwena wa Kiambu na in fact mathaa magĩrĩtwo gũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma County Assembly ya Kiambu rĩrĩa wananchi kana aikari a Kiambu megũkorwo magĩthiĩ public participation. Ona mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũhana. Gentlemen, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.